Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩanjirũ-inĩ kũrĩa Cecilia Wanjiru arathomagĩra, arutwo na arutani maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno makĩmugĩra ũboro rũgendo-inĩ rwake rwa kwambĩrĩria gĩkĩro kĩngĩ kĩa mathomo ma secondary thutha wa aciari ake gũtũngio nĩ mathĩna ma kwaga mbeca cia kũmũtwara thukuru ũrĩa etĩtwo wa airĩtu wa Kahuhia. Kĩrĩro gĩa aciari aya kĩrakinyeire matũ ma MCA wa Icagaki Charles Mwangi ũrĩa arerutĩire kũrĩbĩra mũrutwo ũyũ bithi o nginya arĩkie kĩrathi gĩa form 4 no nyitanĩri-inĩ wa arutani na aciari ma Wanjirũ maramũtwara o nginya thukuru-inĩ wa Kahuhia. Ũthiũ wa Wanjirũ wĩiyũrĩtwo nĩ ũkengu agĩtarĩria gĩkeno na kĩoneki gĩake. Nilikuwa nikisomea shule ya Kenjerini Primary School na sasa nilikuwa nimeitwa shule ya Kahuhia. I would like to thank our MCA, amenisupport kukuja shule ya Kahuhia, and I would like to encourage him to help more other pupils. Na kuona aciari make na arutani marakinyĩte vandũ onamo makona ta morĩtwo nĩ mwĩvoko maugĩte kĩo kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ kĩonanĩtie nĩ amu nĩ atuĩkĩte kĩonereria ona kũrĩ arutwo arĩa angĩ atĩ mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũmĩte niĩ ngorwo itegũtwara mwana kũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku na kuona hinya ũcio wa kũhota gũtwara mwana thĩinĩ wa boarding tondũ ndirĩ ndatwara no nemwo nĩ kũmũtwara tondũ ndirana hinya ũcio na ndĩrena ciana ingĩ igĩrĩ ciĩ mbere yake. Academically nĩ akoretwo arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩka wega mũno makĩria thĩinĩ wa cukuru yakwa kĩrathi kĩu gĩa 2020 KCPE. Nĩ tũkoretwo tũthiĩte nake ona mathĩna macio mothe ona tũkĩmenyaga kũrĩ na mathĩna ma mũciĩ tũgagĩtwara na mathĩna ũrĩa mahana na finally KCPE yarĩkia gwĩka gwĩkwo nĩ ũmwe wa arĩa wa ciana iria ciekĩte wega na gwĩtuĩka nĩ kwagĩa na challenges nĩ ũndũ wa school fees. Akĩamũkĩrwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia, mũnini wa mũrutani mũnene augĩte Wanjirũ no ũmwe wa arutwo arĩa mararĩ na mwĩvoko nĩ mekũingĩra. Hakika wanafunzi wamekuja, tuseme 99%. Mmoja tu ndo najua hajaweza kufika kwa sasa, lakini tunafuatilia na yeye pia ataweza kufika. MCA wa Icagaki augĩte kĩroto gĩake nĩ gũcenjia wandi ya Maragwa vandũ ya rũma kuma gĩtindo kĩa ũnyui wa njovi na ndawa cia kũrebia iria inyitĩtie mĩgwate andũ ethĩ. Tũrakoretwo twanene bursary citũ iria cineanagwo cia county tondũ twageretie kũmwĩra kũmũ approach nĩguo tuĩke nĩekũneo bursary icio no nĩ gwakinyire handũ gĩtuĩka tũrakorwo nĩ gwakinyire handũ ngĩkĩona nĩ njĩra ya kwĩrutĩra rĩu ndagĩka ĩno nĩguo gũthiĩ gwethera mwana ũcio narĩ thukuru na gũtuĩka nĩ kũmwongerera bithi atĩ ndetĩkĩra nĩ ngũkorwo ngĩrũgamĩrĩra for 4 good years mwana ũcio akorwo agĩthoma kuma form 1 to form 4 na nĩguo tũgerie kũruta itũra rĩrĩ rĩa gwakwa Icagaki nĩ itũra rĩkoragwo rĩna andũ mathomete makĩria no nĩ tũkoragwo tũingĩrĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ kana kĩng'ũki kĩa mũrimũ ingiuga nĩ ta mũrimũ wa kwendia njohi wa kũnyua njohi wa thigara tondũ most of the tondũ maita maingĩ ũrathiĩ ũgakora andũ arĩa magĩtuĩka nĩ megũkinya handũ matuĩke nĩ megũteithia itũra rĩtuĩke nĩ rĩgũtherema marorĩra njohi-inĩ. Vamwe na ũguo nĩ ũrĩtie atongoria na andũ maitũra kũroraga arutwo arĩa marabatara ũteithio ona makĩria wa kĩthomo nĩguo kũvonokia rũciũ rwao. Ndĩrenda kũria chief na andũ a itũra na andũ arĩa makoragwo manyitanĩte tũnyitanĩte ithuothe nginya ona andũ arĩa tũngiuga nĩ a kanitha nĩ metĩkĩre hĩndĩ ciothe kũrora tũthiũrũrũke matũra-inĩ tũrore ciana iria ciothe ciĩtĩtwo mathukuru tũ make sure nĩ ciaingĩra thukuru kũringana na kũrĩa metĩtwo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩvoko wa aciari na arutani atĩ thutha wa mĩaka ĩna mũirĩtu ũyũ nĩ ageka wega kĩgeranio-inĩ gĩake ũndũ ũrĩa ũkamũvotithia gũkinyanĩria kĩroto gĩa gũgatuĩka ndagĩtarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.